Thutha wa mukana kuma kuri kiama kia arutani NAT wa uhotekeku wa mathukuru kuhinga tene tamu ino kumana na ukuderu wa mbeca cia mahuthiro mathukuruini na mukana wa mugomo wa tamu ya keri, Ministry ya Githomo nirekereirie ciringi mirioni 3.5. Ari mbeca ici ciringi mirioni 7 ni cia mahuthiro mathukuruini ma junior secondary na secondary, ciringi mirioni 16 hari kigina kia arutwo kia mathomo na mathomo ma bure, thukuruini cia university ciringi mirioni 3.7 ithukiirwo bodi ya uheani wa ngombo kuri arutwo HELB, na cio ciringi mirioni 3.9 hari scholarship cia arutwo a university. The ministry, the government of William Samoei Ruto has given us the second tranche of allocation of the capitation, and I'm happy to announce that in the junior school we have, with effect from yesterday, released 7 billion to junior school, that is grade 7 and 8. Equally for senior school, that is to all our secondary schools, we have released a total of 16 billion. Gukiri uguo, thirikari yabatie gukorwo erekereirie gicunjĩ kia 50 harĩ igana kigina kiria mathukuru mathukiirwo tamu-ini ya mbere, na kio gicunjĩ kia 30 tamu ya keri, na gicunjĩ kia 20 tamu ya gatatu. Ihinda-inĩ o riu, munini wa President Rigathi Gachagua niendekithitie Ministry ya Githomo na kamiti ya kwandika arutani TSC yumbe kamiti iria egukinyaniria mendekithia maria maheanirwo ni kamiti iria yamuritwo kurunga mathomo ma CBC. To harmonize the various views from the TSC and the Ministry of Education and have a common stand on the implementation of the recommendations. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩkũrehete hamwe ũtongoria wa Ministry ya Githomo na kamiti ya TSC gwake mũciĩ mwena wa Karen kaunti ya Nairobi, Rigathi augĩte ona gũtuĩka kamiti ya TSC nĩ kamiti ĩrũgamĩtie gĩgatiba, nayo Ministry ya Githomo ĩrungu rwa rũhonge rwa wathani, he bata honge ici cierĩ kũrutithania wĩra nĩguo gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa marabatarania sekta-inĩ ya gĩthomo. People may have divergent opinions, but there should be a forum where all those divergent opinions are brought together, harmonized, and then we get a common good. All this is to the benefit of our children and the benefit of the stakeholders of the educational system. Minister wa Githomo Ezekiel Machogu nĩeranĩire kũrutithania wĩra na kamiti ya TSC ũkinyanĩria-inĩ wa mendekithia maya, mwĩkarĩri wa TSC Jamlek Muturi akinyita mbaru rĩtana rĩrĩ. Marĩtwa ma amemba arĩa megũkorwo kamiti-inĩ ĩno ya mwanya mabatie kũneanwo ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe nĩguo mambĩrĩrie gĩbarũa kĩao. Ngiribotera Kameme TV.